yako mwambie unampenda. Okay, nakupenda pia. Letondo tigane wewe tutingiogeta kondo koleko. Kaje tugaka ndegeta kakana gakwa. Twamenyanire mahinda mahituku na ndekendete muno tondu ni kana gakwa. Na muthenya wa muthe njukite gusupport kioneki ni tondu mundu uria wothe nyitagira kioneki kia mundu ona ni ukanyitiririo giaku. Ngai ni twamurathime na muthenya wa muthe ni gukahe ciringi 20,000. Shilingi 20,000 kuma kwa Joyce Peter. Asante. Tukaime kazi. Nikipao for the 50. Mundu uria wathire muno ni 20. Na gweno gakeo iramurirwo ni mutungatiri Reverend Joyce Peter. Na mutinge mugonera ni wewe. Uria ukwaria. Uria ukwaria. Etagwo Martin Janet. Hi, thank you MC. Bwana Karago. Mwathani arogocwo. Ngeithia na ngiri cia wendo wa Mwathani akumio. Mbere nĩ gũkena mũno nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ kũgacĩra. Njuge atĩ ũũ nĩ Ngai wĩkĩte ũguo. Ũũ ti hinya witũ, nĩ hinya wao. Njokerie Royce ngatho mũno na sister ciake. Andũ aya ndatũnganire nao na ndatũngana na sister aya. Nĩ ndonire hena kĩndũ menakĩo thĩinĩ wao. Na ngiuga nĩ tondũ ona nĩ kũnyitĩrwo ndanyitĩrĩirwo nĩgetha nginye haha nginyĩte nĩ ngũmanyitĩrĩra na nĩkĩo tũkoretwo nao. Na rĩa mbere na rĩa kerĩ ndamerire platform nĩ kũheo tũheagwo, ũkaheo platform na ũkahota kũmĩhũthĩra wega. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra nĩ wega mũndũ gwĩtwo Royce Mwangi. Platform ici tũkoragwo nacio cianahũthĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno, no wahũthĩra ũkaga kũgĩa na ũũgĩ no kana kũmĩhũthĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ haha, ngoro yakwa nĩ ĩkoretwo ĩkĩmwenda nĩ tondũ ciugo iria tũkoretwo tũkĩaranĩria nake nĩ ciugo ahingĩtie. Mũhũre igũthĩrwo wega. Njoke ndĩmwĩre atĩ nĩ egũthiĩ kũraihu, no egũthiĩ kũraihu etĩkĩra kũnyiha. Egũthiĩ kũraihu etĩkĩra atĩ kwĩna andũ me thutha wake na matinakinya hau. Ekĩte atĩa? Niĩ nĩ njĩraga mũndũ ngamwĩra nyambaga kũrora aini arĩa me thutha wakwa. Ndamarora ngacoka ngerora. Ndarora mũini ũcio ngarora maũndũ marĩa ekĩte na harĩa athiĩte ngetĩkĩra kũmũbuata. Mwathani arogocwo. Ngĩmwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ wega wĩmenye we na ũmenye ũguo hana. Kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩkuona na kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩkwĩra ndeto nyingĩ. Ona thaa ici woka he Martin wa Janet no ũkũigua ng'ano nyingĩ ũkwĩrwo, no nĩ wega wĩtĩkĩre ng'ano icio ciothe ũkwĩigua cigwĩkĩre mwena ũyũ ũngĩ ciumĩre na mwena ũrĩkũ. Thaa ici mwarĩ wa ithe witũ nĩetĩkĩrĩtie ũguo na Ngai nĩekũmũtwara haraihu. Njoke njuge kiugo kĩa mũico. Royce nyambe kuure wĩ mũndũ mũrathime. Niĩ launching yakwa ya mbere, hĩndĩ ĩrĩa ndekire launching yakwa ya mbere Karago witũ, andũ taya niĩ ndiamonete launching yakwa ya mbere. Na mbeca iria ndarogotire launching yakwa ya mbere nĩ 60,000 launching yakwa ya mbere. No ũyũ nĩ mũini woka na marume na thaa ici ingĩũka ngaigua nginya mũhecimwa mũrata wakwa twarĩ nake handũ na akĩmwĩta na nĩetĩkĩra gũka wa itũũra rĩrĩ nĩamũnengereria ciringi 100,000. Ndaithi ti kuonania mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna kĩoneki kĩnene, nĩ mũndũ ũgũthiĩ kũraihu. Ũguo nĩ wega ũmenye nĩ waririkanwo nĩ Ngai. Angĩkorwo ithuĩ launching ici cia mbere tũtiakinyagia ciringi 100 Karago, na thaa ici nĩ magana na magana ũkwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo ndũkona karĩ kũina wĩinĩte mũno ũgakĩra arĩa me mbere yaku, ndũkona karĩ ũndũ mũnene mũno wĩkĩte ũgakĩra andũ arĩa me mbere yaku. Wa mbere kiugo kĩrĩa kĩkwĩra wone Ngai. Mwathani arogocwo. Na wona Ngai nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Njoke njokerie aciari ake ngatho, nĩ aciari bata mũno ũrĩa makirie Karago. Ndatũgana na ciana ici ndakorire ngĩkora baba wao rũgama haha na igũrũ Bishop Jane Kĩmwe. Baba ũramwona haha ũũ nĩanyandĩkĩte wĩra mena mũrũ wa nyina, na ndamakire mũno ngĩkora atĩ ndororagia CD cia brother yake. Brother yake ndiũĩ kana egũkũ, etagwo Hosea.
nake ono wale mkono wake nona nenda kuaga speaker ici na thina ne uma go go mwenye kwa thina niki ni hira ratokani na ciana ciria menyaga uno wende muthenya umwe muno gwitoro ici Mwangi agekira baba wao status akimuishi happy birthday kile kia ndabire kumuria ni atiriri tabo unjire wega atiriri ucio ni baba wa nyui kana murata waku urari goro wake akindariria akijira ni weire kimaka muno toro muthuri uramwona haha mena brother yake niĩ nĩ ngomete kwao thĩ na mandehaga ciringi 100 hĩndĩ ĩyo kerio matehĩtĩgĩria tondũ ndarĩ kana yao ũndũ ũrĩa ũkenetie ngoro yakwa nĩ atĩrĩrĩ bamĩrĩ ĩno Ngai nĩamenyaga one day no tũgatũngana na tũgatũngana through ciana iria aciarĩte na Ngai nĩamenyaga atĩ tũgatigana tondũ nĩ mĩaka takuĩta yuka nĩ 20 kuna na mũthuri ũyũ no Ngai nĩaratũmire tũtũngane nake korwo ndamwĩkĩte ũka nĩanjĩkĩte ũru rĩ kũngĩrathiire atĩa kũngĩraire gĩcono kĩnene mũguo njuge atĩ mũthuri ũyũ na bamĩrĩ yao na mũtumia wake ũramwona arũgama haha nake ũyũ ndamũkoraga haha kanitha wa Pau na haha Banana korwo mũtumia ũrandora tondũ korwo nĩakuhia othe akoridore kwao nĩ andũ aya akuhi na ndoka kanitha ũcio mũtumia ũmwe watũheaga maĩ na agatũhe cai hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Kiambu rĩu niĩ ngĩgĩkora nĩwe nyina wa ciana irĩkũ reke ndĩmwĩre weka wega nĩwe weka atĩa niĩ mwana kĩrĩa gĩatũmire rĩu ngoro yakwa ingĩrwo gũsupport airĩtu aya nĩ tondũ wa wendo wa aciari aya hũrĩ Ngai ndũhĩre nĩ kũmenya atĩ aciari aya onokorwo matiatĩkire ũndũ mũnene nĩ ngereire moko-inĩ mao na nĩ Ngai arateithia ciana ciake ndigĩrĩre moko-inĩ makwa mwathani arogocwo njokeria andĩko yake ngatho mũno andĩko nĩ nyingĩ mũno gũkũ bũrũri witũ wa Kenya no kaingĩ mangĩoneka mahana ngoro ĩno kaingĩ mangĩoneka mahana ngoro ĩno atĩ aramũnyita akanyita arata ake airĩa wona haha okorwo nĩ amahũrĩire thimũ nĩ maheni airĩa wona haha akorwo ici nĩahũrĩire andũ aya othe thimũ nĩ maheni andĩko ũyũ wao no ũrutĩte wĩra ũcio wothe nĩ mũndũ wa wendo ona thaa ici ingĩũka ngwĩciria nĩekuonaga Ngai taroka ndonaga thimũ wake kahiũko o rĩmwe ndamenya mũndũ wa Ngai nĩahiũkirie maĩ kĩ nĩahiũkirie maĩ nda ngwĩre brother na nĩ ũgũthiĩ kũraihu oguo nĩ ciana ici mũthenya mwa mũthenya mwĩna mũtumia ũrĩa waku rũgama Ekega ciugo ici kete ciugo ici na ũtĩtĩkĩrie twere hũrĩ mũtumia ũrĩa wega nĩ kũrĩ andũ mahingaga kũndũ na mahinga makambia kuuga we nĩ ũhũthĩrire mbeca mũno ndĩrarorire video ĩrĩa yaigirwo ya kerĩ mũtumia ũyũ eho agĩsupport ciana irĩkũ ndamũthaitha atumia arĩa mwĩ haha na arĩa maratũrora nginya social media twĩrutaine mũtumia ũrĩkũ tuge na mũtumia ũyũ atĩ mũtumia ũyũ ndarĩ hĩndĩ arĩ akũma mũthuri ũyũ atĩ tondũ nĩarahũthĩra mbeca ciake akĩrathima ciana ici kana agĩteithia ciana ici ugai ndungatĩra ũrathimwo konairwo muge mũciĩ ũyũ ũrotũra marathimithie nawe ngũrethire ngwĩre ciana ciaku itikona thĩna ciana ciaku itikarwara ndũrĩ hĩndĩ ũgatũkana na mathĩna o mothe ũgũtũra ũruĩte na ũgũtũra wĩ mũthaka o ũguo ũthakarĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani aramũrathima na gwĩke maũndũ mega njokerie atungatĩri aya mũramona haha ngatho aya ingĩ nĩ arĩa nyonaga gwa Kameme TV ugai marathimwo na ingĩ aya ndamona ndĩreciria gũtirĩ mũndũ iterĩte tũi tũgacapoti mwana ũrĩkũ Bishop Jane arĩkia kanitha ateng'era ihenya mũhũrĩire ũhĩro wega mũndũ gwĩtwo Reverend Joyce ahũrĩire thimũ rĩrĩ studio hũrĩire ndungata ya Ngai wega ndakira ndona ndungata ya Ngai Reverend Mwangi Sakayo arĩkia kanitha oka haha ugai ndungata ici ironario kĩongo ũmuonaga agĩbatithia atiga andũ acio othe oke haha nĩgetha support ciana ici ugai marathimwo nĩ Ngai
Reverend Omwea oĩ mĩtio kũrĩa Thĩka aimire kũu guothe nĩgetha okerwo wĩra ciarĩire kũu ngũmwĩra na inyuĩ ndungata cia Ngai wendo ũcio mwĩkĩte mũrotũra na mĩciĩ yanyu ĩtũreĩra kĩrathimo oĩ moke muge marathimo ona gĩrĩa rĩothe mwĩ haha Antares ĩro mũrathima na mwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo tondũ ũgĩcamo ciana ici ona ndikũra yakwa nĩrakena na njokerie my brother wĩtagwo Savitos Motos ũrĩa twarũhĩ wega ũguo nake arĩkia kanitha mena neci tũkaha neci mahũrĩra thimũ kamũtangi mahũrĩra rũhĩ rwega matũnya nĩ kwambĩrĩria tondũ onao nĩ mendete ciana irĩ kũu na nĩ maire handũ magathiĩ mwathani arogocwo tondũ Ngai arokũrathima na wĩra waku ũthereme na wendie ngari nyingĩ biũ ugai ngari endie nyingĩ ũguo nake mũramwona haha ona hwaĩ twarĩ nake handũ na nĩwe ndĩramũragia kana nĩwe gũka mena mũthuri mũrata anjĩra niĩ no nginya ngekinyia kũndũ kũrĩkũ hũra inene rũĩ rwega thengiũ kwĩrute gwaku my brother na tondũ mũkwĩ ihinda rĩanyu ĩro mũrathima na mwĩke maũndũ rĩu naniĩ nĩ tondũ nĩndakĩmwandĩkire wĩra no mĩeri ĩrĩ ndiakĩte kwĩrĩhĩria atĩ no kwĩrĩhĩria harĩa haigana na hau haigana ndikwĩrĩhĩria ngirico igana ĩkana nĩ atĩa na nĩũkĩte o mĩeri igana ona agakĩamũkĩra mĩcara kana nĩ maheni ndĩrakĩhenania na mũtũri witũ tũthaka ũũ Ngai haha ngĩmũria andũ akwa ta mahũre igũrũ wega mahũre igũrũ wega na niĩ tondũ mokire na ndona my producer wa show yakwa gũkũ mũnene wakwa ũkaha Joseph ĩtĩkĩria gĩire ũkaha Joseph ũkaha nĩgĩra my camera hau ndĩrona nĩ video roya ũkaha we ũgĩũka tha waĩ kũgeithania producer nĩwe ũkoragwo mũnene wa show nĩwe ũkoragwo mũnene wa maũndũ marĩa mothe wonaga ngĩka nĩwe nyambaga kũmũria ciũria nake agakinyĩria nene yakwa hũrĩi producer wakwa rũhĩ wega ũrĩa ndamwona haha nĩndakena mũno na nĩ kuonanio nake family nĩ amĩhiũkĩtie ũkĩmageithia Mwathani agocwo rĩngĩ nĩ mwendete kameme rekenyana na guoko nĩ mwendete kĩgoco nĩ mwĩroragĩra kĩgoco njĩtagwo Jose nĩ producer wa kĩgoco tũkoragwo harĩa na Martin Janet kũrĩ timu ĩngĩ ndĩnayo harĩa ũguo ndĩna director wakwa ũcigarĩ harĩa thutha na nĩ ngenete mũno tondũ aya nĩ mokire na tũkĩmamũkĩra na nĩ nyonete magĩkũra na marathiĩ kũraihu na Ngai nĩaramatwara kũraihu Ngai amũrathime mũno na mwĩroragĩre Kameme TV na kĩgoco kĩa Martin wa Janet. Thank you mũno. Thank you very much. Haya, tondũ Bishop ndĩrenda warie kiugo kĩmwe na mweri 30 mũrutwo Karangũ nĩ tũgakorwo tũgĩkũngũĩra Bishop Jane Kĩng'ori nĩ araheo thũmbĩ kana nĩarekĩrwo thũmbĩ ya doctor tondũ mũtumia ũrĩa mũtere mũnene mũno agakora ciana cia ndigwa atumia ndigwa agathiĩ akamahoera irio akamahe araheirwo thũmbĩ ya doctor ũguo mweri 30 tũkarũgana ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa kanitha wa Great Chapel tũgĩthiĩ kũmũhumba thũmbĩ ĩyo na tũgakorwo Kameme TV live hũrĩ Bishop Jane rũhĩ wega na tondũ nĩ mũtumia twendete mũno Karangũ atungatĩri aya onawe Karangũ tũgathiĩ kũmũnyitĩrĩra tondũ ona nĩoka haha kũnyitĩrĩra ciana ici ona macambĩki mangĩ to mũgoka Ngai Bishop Jane arathimwo asante sana na nĩ kuuga atĩ hena mũrata wakwa wanyona haha thaa ici nĩ aramwonete TV-inĩ etagwo Benisa andũmĩra ciringi 10,000 cia airĩtu aya rũrĩ wega na nĩ na timu yakwa ĩyo yothe mũramĩona gũkũ ya Kameme na arĩa angĩ nĩ tũkũmahe 50,000 ĩyo shilingi 50,000 kuma kwa Martin Janet tumuhũrĩre rũhĩ wega. Thank you so much. Bishop Mwathani agocwo nĩ mũkenete niĩ nĩ ngenete mũno makĩria ngĩũka gũkũngũĩria kĩheo gĩkĩ gĩa kairĩtu gaka getagwo Royce njĩtagwo Mama Royce na mangĩ Bishop Dr. Jane Kĩng'ori Karangũ nĩ tũkenete na makĩria mothe matiri ngũcokerie ngatho nĩ kwaga kũhunithia tondũ ingĩ cianathiĩ kũndũ kũngĩ ikahunithio ikaga kũgacĩra hũrĩrai Martin rũĩ rwega mũno
na ruhirungi ruria runene muno ni rwa tata tondu tata watu wana tutu angiakinya ngeini oguo hurira itata ruhi wega muno jambere onegerie kurugama gutiri undu ungiekire atia turai mwikaga wega tondu mundu wothe wikaga wega ihinda ria kurihwo ni rikinyaga atungatiri wenzangu ni ndimwendete muno Pastor Joyce Ngai aromurathima Ngai aromwika wega oguo mwaigua na hwaini wa muthi ndikamembe kwibanga ngiarĩrĩria kĩrĩa gĩtũmaga mũtumia arathimwo na tinie akanyarara mũthuriwe nĩaigana mekũrora nĩ ũndũ ũcio Karangũ nĩnjũĩ nĩ mũgoka na niĩ Lois my daughter wĩ smart mũno ona ngwendete gwĩkĩra nguo ta ĩno I love you so much tũhũre kabica ndoka gũkũrehera 10,000 tondũ nĩnjũĩ gwĩ kũndũ Ngai aragũtwara ũthereme na ũthiĩ na mbere Mosambasera toiletu toto twanyu tona no mariruta rwimbo Mom and Dad Royce God bless you so much ni kurera ciana icio wega.